Ohoro na tugakihoka wagitidia thayo na hoini waku ni muhoreru itikira kunyitanira na ithwe tukiambiriria gukuihurira maria twatinda tugikumathira kuma icigo-ini itiganite cia bururi uyu. Mbere ndaya reke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mutamburuko-ini witu. Matemo ma mutamburuko wa mohoro. It is of utmost importance that the government takes measures to affirm our commitment to actualizing the people's aspirations. President William Ruto kwamura minister 11 gukwakiranira guthie na mbere na kwaraniria na ikundi itiganite niguo gwetha aria agiriru akuiyuria mathenya maria matigwo theri. On the balance of cabinet that I will appoint shortly. The consultations are at an advanced stage. Maminista nana aria mafutirwo wira ni President Ruto cimigire hituku gutigwo nja wa ndudu njeru ya minister iria yaniriirwo ni President William Ruto. President daneka gatondu andu acio mabataire mainuke othe tondu ni andu manogetie andu na CV yao ti njega. Kenya kuruta mawoni matiganite megie kwamurwo kwa minister 11 aria magutungata thirikari-ini ya President William Ruto. Should any of our members opt to join the proposed Kenya Kwanza-led broad-based government of national unity, we shall not be party to that decision. Ngwataniro ya Azimio kwaga kuiguithaniria andu aria makwamurwo ndudu-ini ya minister niguo guthondeka thirikari ya urumwe. Nijetago Gathoni wa Ng'ang'a turateithania na Nyambura wa Musha mutwathiriri na njira ya ciiko. Tukiambiriria mohoro maitu, President William Ruto ni amurite maminista 11 kiumia kimwe kuma afuja ndudu yake ya maminista riri ari ikereka ria mbere ria wamurani wa ndudu njeru ya maminista. Thiini wa murani uyu atandatu gatagati kaya 11 ni aria marari ndudu-ini yake ya hau kabere na wangi atano eru magithukirwo ministry itiganite na kuhota gukorwo na uhotekeku ati a minister hau kabere na aria matanamurwo mahota gukorwo maikitio nja. Agikira mukode ati kuna maundu maria Kenya maheanite mena uritu urabatara kunyorokia thirikari. President William Ruto ikereka-ini ria mbere ni acoketie maminista atandatu aria ni hamwe na munene wa watho ndudu-ini yake ya maminista ya ameba 11 ikereka-ini ria mbere. Ruhonge-ini rwa ugiteri wa thiini, Professor Kithure Kindiki ni acoketio gituro-ini giki kiria kigomeirwo ni mathina kihiri kumana na uria maabitha ugiteri marang'ethanira na arurungani. Ruhonge-ini rwa ugiteri wa mihaka, Eden Duale acoketio guthie na mbere utungata-ini uyu mbere ya amuritwo ta minister Duale ari mubunge wa Garissa Township na anatungata ta mutongoria wa reingi thirikari-ini ya Jubilee. Ministry of Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki. Ministry of Defence, Aden Bare Duale. Davis Chirchir ratungataga ta minister wa hinya uria tuhuthagira ni ahonoketio indi riu aritungataga ta minister wa ukui giturwa kiria kiranyitirwo ni Kipchumba Murkomen uria ni umwe wa aria marendekithagio ni muingi mahamurithio kumana na mwithonoro wao. Ruhonge-ini rwa migunda Harris Wahome guthie na mbere gutungata. Wahome ari mubunge wa Kandara mbere ya amuritwo na riu guthio na mbere na mihango ya guthagania mogaruruku ruhonge-ini ruru. Mweke-ini wa munene wa watho Justin Muturi ni muikie nja. Mweke uyu ukiyukio ni uria urari minister wa wonjoria Rebecca Miano giturwa kiria aiyukirie thutha wa mogaruruku gutafanio. Miano ena kibarua gia gutara president ukinyanĩri-inĩ wa tabarĩra itiganĩte. Amwe aingĩ a Kenya nĩ monetie kwaga kũiganĩra na nyingĩ cia tabarĩra cia thirikari kwa mũhiano waki wa nyũmba cia raithi ona mogarũrũku mũtaratara-inĩ wa ngombo cia mathomo gatagatĩ ka mangĩ. Rosrinda Soipan Tuya eguthio na mbere gutungata ministry-ini ya maria maturigiceirie. Gukire o uguo marito matano meru ni maigirite ithabu-ini ria ndudu njeru ya maminista kuria gituro-ini kia urimi Andrew Karanja wete mweke wa Mithika Nturi uria urakoretwo na icanja makiheri gwata ngukumio cia bataraitha itikinyanĩire. Ambĩrĩirie ũtungata wake gĩkĩro-inĩ kĩa ũrĩmi wa mahiũ ministry-inĩ ĩno ta abitha wa motungata na arĩ na PhD ya ngirigaca kuma University ya Nairobi na University ya Netherlands. Karanja nĩ akoretwo bodi-inĩ cia ũrĩmi wa kahũa ona ũrĩmi wa koko bũrũri-inĩ wa Ghana.
requiring expeditious attention as matters of urgent priority include an accelerated program to significantly increase our food production and agricultural sector development. Gainini wa githomo Ezekiel Machogu naikitio jana ithenyeririka yukio ni uria wari munini wake makihitaitana giturwa kia governor county ya Kisii Julius Migos Ogamba. Ogamba hideni riri niwe muikarigiti wa bodi ya KenGen. Migos ena utaramu wa miaka 30 watho-ini utungata uria akoretwo akiheana iganda-ini ona honge-ini itiganite. Athomeire watho cukuru-ini wa University ya Nairobi na London. Ministry-ini ya Mae Zakaria Njeru naikitio jana riu Eric Muriithi wa ukuru wa miaka 32 niwe wamuritwo. Muriithi na githomo kia masters ya civil engineering ikiro-ini kia Mae na degree ya engineering ya waki na ari na utaramu wa miaka 8. Gainero gima wa mwere Susan Nahumicha naikitio ja na riu Dr. Debra Mulongo Barasa niwe wamuritwo. Mulongo ni mutaramu wa mirimu itiganite kwa Radongo na ari na mathomo ma information science kuma cukuru cia University ya Nairobi na Moi. Utaramu wake ugitaburuka nginyagia ugitiri-ini wa data na kugiriria kura kwa maundu ma bata. Maminista aria matunyukithitio iturwa ni hamwe na Kipchumba Murkomen uria uranyitirire ukui, Eliud Owaro kinyanĩria-inĩ, Moses Kuria ũtungata-inĩ wa mũingĩ, Ababu na Mwamba mathako-inĩ, Zakaria Njeru rũhonge-inĩ rwa Mae gatagatĩ ka angĩ aria mwĩhoko wao rĩu ni President Makwetha ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ. 11 aya makagereka kabirwo nĩ mbunge mĩhang'o ĩrĩa ĩtanyitwo kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte, wona mbunge yacokereria kerĩ ga kiumia gĩũkĩte. Ukorwo president ni acoketie atandatu aria marari ndudu-ini ya maminista harĩ kĩbarũa kĩrĩ kũrĩ mbunge kiumia gĩũkĩte, ikorwo higĩthũrima aria mendekithĩtio, o rĩrĩ twetereire namba ĩyo ĩngĩ ĩkorwo ĩkĩrekererio. Handũ-inĩ ha Kameme TV thingira-inĩ wa Iregi Nairobi, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u. Turio ciĩgiĩ wa mũrani ũyũ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ni amũrĩte maminista atandatũ arĩa mararĩ ndundu-inĩ yake ya maminista arĩa eriga kũbuta wĩra, na harĩ minista 11 arĩa anĩrĩire ũmũthĩ hamwe na aya nĩ ũrĩa ũrarĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki, Aden Duale wa mbirarũ na Alice Wahome ũrĩa ũcoketio ministry-inĩ ya mĩgũnda. No na kũhana ũguo ciũria cia kĩwatho ciĩgiĩ kana atandatũ aya no metĩkĩrio gũcoka wabici-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ thutha wa kũbutwo ni president thikũ nini hetũku nĩ ciambĩrĩirie kwĩyumĩria, ta ũrĩa Mwaura wa Gunyara atarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno. Ciumia igĩrĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũbuta wĩra ndundu yake ya maminista otiga minista mũnene Musalia Mudavadi, ũmũthĩ nĩendekithirie gũcokia wĩra atandatũ maminista arĩa anĩrĩire gũbuta wĩra thĩinĩ wa ndundu njerũ ya maminista arĩa rĩu megũthũrimwo nĩ mbunge ya bũrũri mbere ya kũhĩtithio gũcoka ndundu-inĩ ya maminista. Ministry of Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki. Hamwe na atandatũ aya nĩ Professor Kithure Kindiki ũrĩa wendekithĩtio gũcoka ta minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri, Aden Duale endekithĩtio gũcoka ta minista wa ũgitĩri wa bũrũri, Alice Wahome endekithĩtio gũcoka ta minista wa mĩgũnda, Soipan Tuya endekithĩtio gũcoka ta minista wa marĩa matũrigicĩirie na Davis Chirchir endekithĩtio ta minista wa barabara na ũkuui. We have a chance to take our country where we all want it to be and make our nation, the Kenya we want, a great nation. Ũrĩa ũrarĩ minista wa wonjoria Rebecca Miano nake endekithĩtio gũtuĩka mũnene wa watho bũrũri-inĩ na kũihũria ithenya rĩa Justin Muturi. It is of utmost importance that the government takes measures to affirm our commitment to actualizing the people's aspirations, assure citizens that the state exists to serve them efficiently and with integrity, and to signal to all that our national values and principles of governance are the foundation of our national dispensation. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie ciũria cia kĩwatho kwĩyumĩria ciĩgiĩ kana mũndũ wothe wabutirwo wĩra nĩ president ciumia igĩrĩ hĩtũku no acokio wĩra. Ũndũ ũrĩa wakiri Stephen Mbogo ũrĩa nĩ mũmemba kanjũ-inĩ ya LSK ugĩte watho ndwĩtĩkĩrĩtie kuona president amabutire wĩra na gũkorwo matakinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire gũkorwo wabici-inĩ icio. Na mũnene wa bũrũri hĩndĩ ĩrĩa aheanire gazette notice na akiuga andũ aya nĩndamaingata toko dissolve cabinet nĩndamabuta wĩra
koguo ikono mafuta ni ndu wa ki ni ndu wa itumi cia kwaga uigiririku ni ndu wa itumi cia kwaga cia uthiri moru wa mbeca cia muingi ni ndu wa itumi cia ukorwo mundu ucio ndarahingia mendekithia maria makoretwo magukuria bururi then wa mucokia niki wa mucokia ndu wa politics pressure iri urahurwo wona andu meta na baraza makauga ithu turi andu gicagi fulani turenda ucokie ngania wakimucokia o uguo na ni wa mufutirie ni rwa kwaga uigiririku wakiri Mbogua hinyiriire ati kuringana na itumi iria president aheanire hari gucabithia ngatheti ya thirikari igie gufuta wira ma minister acio ni undu umwe na gukorwo matakinyaniire ikiro iria ciendekithitio ni gicunji gia 6 gia gatiba ya bururi akiuga ni umwe wa aria marathugunda guthii igoti-ini niguo kuregana na kwamurwo kwao aingi iguru megukoma githi igoti-ini ona kiama kia makini njuno ikorwo ikioya makinya maigana ona kiria tukoragwo one of the council members tondu tingikara bururi-ini tukorwo tukirorera maundu na marathi na mbere gukoretwo na mukayo munene muno wa uhuthiri moru wa hinya ni thigari uhuthiri moru wa mbeca cia muingi ni ministers na cabinet secretaries aiganona riu maitho mothe mekwerekerio kuri bunge ya bururi iria itanyitwo kwambiriria uthurimu wao thia mendekithitio kuiyukia ituro ici niguo kuona murugamo uria kaiyukia hari kumahitukia kana kuregana na kwamurwo kwao. It cannot be denied that our nation has been in a crisis caused by multiple and complex factors. Neither can we turn away from recognizing that the opportunity before us is greater than the crisis. Gerivotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya. Kwaga uiguano wa nea makwamurwo kuma mwena wa Azimio kuingira ndundu-ini ya minister nikio gitumi kiria gicungireirie President William Ruto kwanirira nuthu ya aria amurite ndundu-ini ino hari ndundu ya minister 22 iria president arari nayo arafatara kuihuria mathenya mangi 10 no hari maya iturwa 7 cirerikana gukorwo ciheanitwo kuri mwena wa Azimio. Mwandiki Kimani wa Ngũnjiri no tuharĩirie riboti ino. Itua ria President William Ruto kwamura nuthu ya ndudu ya minister rironekana gukorwo rithiururukiirio ni uteti muhiu. President akigeria gukinyaniria kiraniro gia gukuruhania Kenya githingata wari wa kiuteti. I am continuing to undertake consultations across the political divide on the balance of cabinet. Mwekeo ni araonire hari ugiheo ni Kenyans wa kuingirira Azimio onekana no akuya andu amwe niguo opposition yage. We shall not participate in or support the proposed Kenya Kwanza-led broad-based government of national unity, because this is a betrayal of the Kenyan people. Hari ndudu ya minister 22 aria president arari nao hau gabere arafatara kuihuria mathenya mangi 10 angikorwo agucokio ithabu riu ria andu 22 no kuringana na ndama iria cibangitwo uteti-ini uyu iturwa 7 cirarikana gukorwo itigeirio mwahu wa Azimio. Formula iria mareciragia mangihenia andu a ODM, a Jubilee, a Wiper na Azimio dio ineriko none hari na kugweta na kaugo uguo ukai ite ici nenyo jigeire. Unless that new cabinet will take place after a convention, not a dialogue. No riboti cia kwihokeka ciugite ati mwaho-ini wa Azimio gukoretwo gugitheruka uteti muhiu wigie ndeto ino kiumia giki. Micemanio kirumaniririo gitafanio gatagati ka mwaho wa Raila Odinga uria urerikana gukorwo etikirite kuoya iturwa icio na mwaho wa Kalonzo Musyoka uria wiyumitie ona thengia wa kuheo kanya ga kuingira thirikari-ini. Kuri andu mehete hinyocio wa kwambiria guthie ku negotiate na Ruto ati maituigire andu baria mari thiini wa Azimio maigire thirikari-ini. Icio ti hitho enimo. Ona mwamarora ni mukumona meho othe nia ODM. And the statement which was issued by my party leader, it was very affirm that we are not boarding. Hari ite icio 7 ODM irerikana ifatie kuheo andu 3 guku kiama kia Wiper iturwa 2 nayo Jubilee na DAP Kenya cikirirwo giturwa kimworo kiama. Ruto utukuna muthenya niageretie kuingirira ciama otogwa ageragia gucinina na gucikiria bebe ukaide muheite. Should any of our members
opt to join the proposed Kenya Kwanza-led broad-based government of national unity, we shall not be party to that decision. They will actually only be joining in their individual capacities. Raila arerikana gukorwo akigeria uria wothe kungihotekekana kuiguithia runake Azimio maingire thirikari-ini, no kuringana na athomi a maundu ma kiuteti, Raila ya gukorwo ni aretigira kuhakwo ndoro ya kiuteti iria ikumana na gwitikira kuingira thirikari-ini ari woika, na uguo akageria kurehe runake niguo marihe thogora ucio hamwe, no mwaho wa Kalonzo we umetie ati ndugwikuruhania na thirikari. Kamurango gaka karahinguka na gakahana ta kariho karie ni tondu wa gukorwo ati Raila no arienda support ya Ruto agithie AU hamwe na ministry iria citigetwo theri-inĩ, ministry ya kigina, ya hinya wa thitima na ya wonjoria, na ici ithatu cirerikana cigutigwo oro mwena wa Ruto. Ingĩ nĩ ũtungata wa mũingĩ, mathako, gender, ya thothaite, ya ngwatanĩro ya Afrika irathĩro, ya ugendi, ya wenji wa mahiga ma goro na ya labor. Itua rĩa President William Ruto rĩa kwanĩrĩra nuthu ya ndundu ya minister rĩhana tarĩ hĩndĩ rĩa hingũra ndumo ya ndaci ya ũteti gũkũ bũrũri-inĩ, na ngwatanĩro ya Azimio ya gwĩkora ĩrĩ gatagatĩ ka ihiga na handũ homo, kũringana na nĩ matua marĩkũ ĩgũtua. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Riboti ĩyo ya Kĩmani Wangũnjiri nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo ikereka rĩa mbere rĩa mũtambũrũko wa mohoro, ndũkenyenyie mĩtambo. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Wapwani mpo? Kilifi na Kwale tumewasili. Sasa unaweza burudika na Star Times DTT kila maeneo ya miji ya Kilifi na Kwale. Tumbuika na vipindi kemkem vya kusisimua katika station yetu mpya ya Rainbow TV Plus kuanzia Julai tarehe 1. Rainbow TV Plus, kina cha burudani. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 hivi leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder. Uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times. Enjoy digital life. Agikoro ni murina kanitha na no mwende gukinyira ashirika aige makeria. Kameme TV na K24 ni marina mweke wa mwanya wa kumemerekia githomo mitambo-ini. Kumbuku hida riria mugienda ria kumemerekia, hura thimu umuthi 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV, muthegi wa rureri. Tugagicokereria oro ringi tuthie na mbere na mutamburuko wa mohoro, na riu kwa ihinda riri ndirenda tukirore minister 11 aria mamuritwo ni President William Ruto gutungata thiini wa thirikari-ini yake.
Na thutha wa President William Ruto gukiamura ndudu yake ya maminista 11 muingi wa bururi kuma icigo-ini itiganite cia bururi ni marutite mawoni mao, na ureke tugithikiririe mamwe ma mawoni maya. Tuona no acokia o aria mararegetwo kuo no turie president ecirie keri abange undu uyu ringi keri tondu nituracuthiriria tukona o andu acio maratumite gukona maundu macio ma maandamano na andu aitu marakua, ciana citu irakua. Ni ndita muthuri wina ciana ciake, ciana ciakwa irari barabara na imwe nangi ni makuite matete ciana ciao. So twina ruo ni kuigua ati acokio andu aria maratumite maandamano mekwo na ciana igakua. Already timu ya gweta nuthu angikira beo njithi competent ni mekumuteithiriria muno gukuria bururi na kuhoreria ona mwaki uyu wikuo, tondu ni Makenya ni itu ithuothe ni turenda ekure ni turenda kugia thayo. Undu wa kumakania ni ati ni tuona ni acokia andu amwe aria maraingatitwo tutikiui niki but ni gwitariria muingi wa Kenya amatari niki giatuma amacokie kana niko amacokia kuringana na competence levels ciao kana niki giatuma amacokie. Turoritie president athure andu executive mundu akorwe ni mundu ngibota kuruta wira at the appropriate ministry arabewa no te uboro wa otaguturaritie bindingi ati wathura ni undu wa ati nwekire president campaign na niyo itawa chronism neka wega no ndaneka wega ora kwagirira tukwendaga ithi tukorwe na ma minister meru mekupota kumutetheria wira ti andu maingira ministers makaia mbia ikathira tukatiwa rutekindu toto ikari rutekindu na president agakorwa akirika kiongone ni maundu ra matagirire bachi no areta ndina tokeni uria tungira expected angia turetera tu andu aceru na Kenya ina andu wengi muno mangivota kuruta wira tutirenda athurire ngi thirikari rino jensi nio turende tongorie bururi nundu ni na maoni mega na tugioka 2027 kuthurana ringi ongekorwo ugu niguo gukuthina mbere ati athuri nio magututongoria tugatwika gucuna aciari etu ivande yonthe na tutwika kuithitha na tutwita jensi tuthi tukathure jensi wezetu. Sijaona pale mama mboga fulani, sijaona mtu anduthi mahali as we expected. At least Kithure Kindiki is right on his position. So nitasema for me as I feel too, just raise your advisors. He is appointing the same guys who failed him. He is appointing the same incompetent people to the same ministries, only changing. What was the need of this president dissolving this cabinet? He should have reshuffled this cabinet because the same guys are coming back. You cannot allow the distraction of others. Murkomen is a learned person. We are asking the president to reconsider him for the cabinet position. Kindiki naweza kubaliana na hao, lakini mtu kama Chirchir wa energy, that guy did nothing. We are not going to, talk about Chirchir when KPLC, power shortage kwa hii country iko very high. Acio macokio ma CS matikubatarana ka gucokio tondu I think macokio o itua iria marari nacio, so tutinona any difference ya uria kurathiana na mbere, tutikuona ugaruruku o wothe. Uria turendaga ithuita beo njithi ni ati tukorwo na a new cabinet aria makuhota kumuteithiriria wira. Secondly, undu ungi ni uhoro uyu wa ma PSs gwiciria kana gune kwehoka ati the president ni agukorwo akiabolish andu othe APS acio enamo tondu onio accounting officers. Koguo ithuĩ turendaga ite icio itikaheo ateti no irorwo mundu kuringana na uigirĩrĩki wake na uria athomeire wĩra mundu ukuruta wĩra no tutirendaga ateti, koguo hau ndaneka wega. Uthuthuria wa icunjĩ 13 cia mĩĩrĩ ya atumia arĩa marutirwo kwara-inĩ mwena wa mũkuru kwa Njenga nĩ uthire na mbere nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City, no na kũhana ũguo mĩhang'o ya gũkũrana kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie ikuũ ciao nĩ igũmĩirwo nĩ moritũ, kuona ĩmwe yayo nĩ buthĩte makĩria na maya magĩthiaga na mbere. Bamĩrĩ cia andũ arĩa morĩte no mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ kĩgirĩko, kuona gũkinyanĩria na rĩu matirĩ marahota gũkũrana mĩĩrĩ yao. Mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ na riboti makĩria.
Family cia aria endwa ao marekwirwo kuragwo na gutinangio tucunje na gucoka guteo kware-ini mwena wa Mukuru kwa Njenga mathite na mbere na kugirika ni gwikururia kwa mihango ya gwika uthuthuria wa mirire yonekanite. Amwe ao moigite moimite miena ya Western gicoine na matura mangi ma kuraihu makienda thirikari kugerera ruhonge rwa uthuthuria wa wiki na DCI hamwe na muthuthuria wa Mary Johansen Oduor gwika mituki. Natafuta dadangu ambaye anaitwa Resa Yuma. Alipotea. Natoka Vihiga County. Mara ya mwisho kuongea na yeye ilikuwa last year mwezi wa 5 tarehe 15. Shughuli inaendelea. Wanashachukua statement. Wanagoja wachukue muhuri kwa wale walipatikana. Halafu pia wachanganya na damu yangu waone kama wangu anaweza kupatikania hapo. Nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya City muthuthuria munene Johansen Oduor hamwe na athuthuria a DCI na ikundi cia gutetera ihoto cia umundu mathite na mbere na gwika uthuthuria icunje 13 iria ciarutirwo kware-ini Mukuru kwa Njenga. Katika wale ambao wamekuwa wakija wakiangalia familia zao imekuwa ngumu kuweza kutambua mpendwa wake ni nani kwa sababu ya ile hali ya maiti iliyoko. Na pia vile vile tunatambua ya kuwa zile maiti ambazo zinapatikana kule Kware ziko vipande vipande. Kwa hivyo kitu ambacho wanataka kufanya sasa ni kufanya upasuaji, kufanya DNA, alafu waunganishe vile vipande ndio wajue mwili mzima ni wa nani na ni wa familia gani. Uthuthuria wa nahau kabere wa icunje imwe uronanite amwe moragirwo na njira ya kuguthwo mutana kindu gituhumire ingi kia gukurikana kiria giacungiriire ikone gubutha. Sisi wenyewe tumesimama hapa kikamilifu ili kuhakikisha hakuna uongo wowote ambao utatokea, na tumeweza kushirikiana na baadhi ya familia na marafiki na majirani wa wale wamepoteza watu wao ili tuhakikishe kwamba sote tumekaa wima kutafuta habari za ukweli. Ikundi cia gutetera ihoto cia umundu ni ciendekithĩtie uthuthuria bara nginya gutigirira ekwirwo ni moerwo ikinya ria kiwatho thutha mwikuirwo munene Collins Jumaisi hamwe na Amos Momanyi na Moses Ogembo guthie na mbere na kuhingirwo thikũ 30 thutha gukinya igoti-ini ria Makadara. Magunia ambayo yameletwa ni magunia yasopungua 17, lakini kama tulivyotangulia ni kwamba yale magunia yako na vipande vipande. Kwa hivyo vile vipande mpaka vitakapounganishwa ndio tutajua idadi kamili ya wale watu ambao wamepatikana. The role of IPOA is very minimal. Ilhali kuna a wider growing language ama statement kwamba the police might be involved in these incidences, and if they are not involved in terms of action, then they are also culpable in terms of inaction. Maya magithiaga na mbere family cia aria moragirwo hindi ya mirurungano onao ni macakaite makirota borithi ni kuhitha uma wa uria makuire. Shangao ni kwamba katika kitabu ilichowekwa pale kimeandikwa kwamba kijana ameuawa upande wa Juja na amepata ajali ya barabarani. Juja accident. So nikashindwa accident inapita gari gani inapita upande huu kama Kipini alafu inatokezea upande huu. Riu ni morite ruhonge rwa guthurima mirutire ya wira wa maabitha borithi IPOA gwika mituki na kumateithiriria mone kihoto. Hivyo tunaangalia kuwa ni kama polisi wanajaribu kuoficha, na tungetaka sana upasuaji utakapofanyika pia wale ambao wanafanya upasuaji waweze kutuambia mambo ya ukweli. Kiangalia pale hivyo ciuria ciane ya moragirwo na guikio kware-ini mwena wa Mukuru kwa Njenga no cithite na mbere na kuaga anja goko uthuthuria wa mĩĩrĩ ugithie na mbere thiini wa nyumba ya kuiga mĩĩrĩ ya City. Ngiribotera Kameme TV kuma muciĩ munene wa Nairobi, Jeta Gitau wa Wanjiku. Atongoria a kanitha wa ACK ni moritie mbeũ njĩthĩ rungu rwa gĩkundi kĩa Gen Z marugamie mirurungano yao na mahe President William Ruto kanya ga gwetha kihonia kia mateta maria maheanire. Matongoretio ni Archbishop wa kanitha uyu Jackson Ole Sapit. Atongoria ya ni manyitete mbaru mururungano uria wiriga gutafanio ni mbeũ njĩthĩ aya makiuga ni wahinyĩrĩirie mogaruruku thirikari-inĩ. Umwe wa mogaruruku maya ari kũbunjwo kwa ndundu ya maminista na guteanĩrio kwa watho wa kĩgĩna toria mwandĩki witũ Gitau wa Njuguna aratarĩria. Guku mirurungano ya mbeũ njĩthĩ thiĩte na mbere na gũtabanio kũndũ gũtiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Mbeũ njĩthĩ rungu rwa gĩkundi kĩa Gen Z nĩ morĩtio kwamba kũhũmũka na kwe President William Ruto kanya ka gwetha kĩhonia mateta marĩa maheanĩte.
Ritana ririkitio ni Archbishop wa kanitha wa ACK Johnson Ole Sapiti hindi ya giikaro na andiki a mohoro akiuga President Ruto ni igwite mateta mao na ni ambiririe kumethera kihonia kuonania atianire watho wa kigina ona ningi akibunja ndundu yake ya maminista kweheria budget ya wabici ya mutumia wa president hamwe na budget ya wabici ya mutumia wa munini wa president ona oroho agikira kirore watho wa kuhotomia kumbo kwa kamiti ya ithurano na mihaka IEBC. We appreciate the IEBC Amendment Bill 24 months of all who are charged with running of these critical sectors. We see the current crisis not as the Kenya we want. Moreti ayuthia ya kwe president kahinda kaiganu gagwicokaniria niguo ahote kurunga thirikari yake kuria kungikoro kugomete. Please desist from actions that will jeopardize the very future that we are all fighting for. We appeal to protesters to suspend protest and give government time to attend to the raft of demands. Ona gukire uguo Sapiti ni oritie president gwika mituki na guthinga mahoro ma kuria mbeca cia muingi irorira niguo mbeca ici huthike gukinyaniria tabarira ngurani cia kuguna muingi. We say no to a culture of impunity, corruption, continuous violence, tribalism, poor services delivery, especially on essential sectors like health, education and agriculture. Iguru ria maya mothe Sapiti ni akomithitie maabitha borithi ni kuhuthira hinya mukiruku hindi ya kung'ethanira na arurungani o undu umwe na kunyitwo migwate kwa andu na gucungiriria amwe ao kuonekana makuite. We demand that abductions must stop and those held in police custody must be released immediately or produced in court for possible prosecution if there is any criminal against anyone. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Gitau wa Njuguna. Ni ngatho Gitau wa Njuguna ni undu wa riboti iyo twitikirie riu twambe tugiikirie oro ringi thiini wa ikereka ria keri ria mutamburuko wa mohoro ni tugucokereria na ikereka ringi tukuhinyirie maria magitigarite kiondo-ini gitu ndugagibashie mitambo. Aya, amna Go TV stream? It's free. Go TV stream iko mkononi na ni free. Download Go TV stream app for free. Uenjoy live TV na shows kamia nane. Download and watch later anytime. Anywhere. Go TV stream iko mkononi na ni free. Available to active subscribers. Go TV. Love it. Mitino ya miaki. Ing'oki shitiganite ta cia ng'aragu. Sai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Ona athira mugunda ndaigwa taingirira maithori. Mbura ya El Nino ihanite ta mutu ofatie ne gwetikirika mahinda-ini maya. Mumera ugirio ni ng'ombe gutiri na irio cia ng'ombe gutiri cia ciana nini atumia matiri runyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forest. Niguo gutigirira no wagia na umenyo wigie maria maturigicĩirie nyitanagira na mwandiki witu Gitau wa Wanjiku mutamburuko-ini wa mohoro muthenya wa Jumamothi guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri. No wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara uguo muri akigu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga kumutwarira ihu akumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mutumia wake akenaga rĩ tiga guthaka na mũndũ mwari ndugu nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagira ageni mwaki magũtara
It's all about communication. Kwiyaria, kwiyiturura, ukahutha ngoro yaku. Nawe ugatigwo ukibanga. Maundu maya no igubangwo. Ambiriria hario ri na kiria ri nakio. Good. We wibange. Tugagicokereria oro ringi gakunyita ugeni tuthi na mbere na mutamburuko witu wa mohoro muthenya wa keri kirumaniririo arimi ya kahua a Society ya Kibirigwe macokire kuhinga barabara nene kuma ya Thagana guthi Karatina thutha wa mucemanio uria maretetie kwaga guciara matunda. Arimi ya mathiete na mbere na gukirira urugamiriri wa Society no makiuga matire na mwihoko nao, na ona kuhana uguo Minister wa Society na iganda thirikari-ini ya Kirinyaga Albert Jero ni anirire mucemanio wa mwanya tariki 6 mweri ukite riria arimi magakorwo na mweke wa gutua matua megie uramati wa Society no. Muthi wa keri kirumaniririo arimi a kahua kuma ithei-ini nyanya iria rungu rwa Society ya Kibirigwe maumuruka barabara-ini ya Thagana guthie Karatina na kumihinga magiteta ni urugamiri wa Society no kurumirira marihi ma mwaka uyu. O ni thutha wa mucemanio uria arimi aya maretetie umuthi kwaga guciara matunda na gikundi kimwe kia arimi kwaga kuiganira, mucemanio uria gutongoragio ni Minister wa iganda wonjoria na Society Albert Munene Njeru. Igiriki bitu banatatongoria gwa kuthikiriria farmers buria mangikorwo makenda kuga na konike muthenya wa umuthi tukire nigetha tumathikiririe na ngwiciria mucemanio uma na maoni ngurani no itu banatatongoria igiriki bitu ni kurumirira watho nigetha kiboto kia murimi wothe kionekane. Kuringana na arimi aya marihi ma kahua mwaka-ini uyu ni mathe makiria undu uria ucungireirie magie na nganja na urugamiri wa ihinda riri. Kahua gaka mukamite ri kendagio kando na ka murimi tondu mukamite athie kagura mugunda kagura ngari kagura ki murimi mwana ndarathomithia. Riu arimi aya makinyiriirie no nginya arugamiri aria mariho meyeherie na makorwo magithura arugamiri eru aria mekuramata kahua kao na wigiriki mwega. Reti turumia 70 niki turenda kindu kira turenda kia mbere turenda inquiry na forensic audit and forensic audit na kamete yume ofisi forensic audit yegeko kamete tegakoro ofisi eko yumete yothe factory ni ireko ciathe ciethurire atongoria aria irenda na ihote gutindika maundu mao kuringana na uria mahana. Minister wa wonjoria iganda na Society Albert Munene Njeru anirira mucemanio wa arimi othe tariki 6 mweri-ini ukite kuria arimi magakorwo na mweke wa kuhiana mendekithia mao na gutua itua kana ni megukorwo makieheria arugamiriri na macoke githurano-ini. Twatangaza officially an SGM tariki 3 mweri wa 2024 it will be on a Tuesday. Tucemanio kuringana na mbairo ya cooperative ino tugia na mwerekera nigetha murimi age na kiboto giake. Albert ongereire ati arugamiri aria mari kuo kwa ihinda riri matigwitikirio kuingira wabici-ini na urugamiriri wa Society ino gukorwo moko-ini make gutigirira mihang'o ya Society ino ni yatwarithio na mbere. Secretary manager members othe ni metikaniria secretary manager akorwo ari wabici operations iriko ithi na mbere cia secretary manager ko ithi na mbere no management maundu mangi mothe me ofici-ini yakwa otabura ndekire kuria kungi. Atongoria gicigo-ini giki makiuria arimi kugia na ukiriria o nginya mihang'o ino irikirire na kahua kao gakorwo gakiramato uria kwagiriire. Mwona utongoria utirathiro kwagiriire andu mena right ya kuheana woni wao naguo sheria ya afuato tugekira mundu uria turona ni agiriire. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kibirigwe dia kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Winaina wa Kiarie. Tugitigana na riboti yo riu kunyihio gwa kigina kia mahuthiro thiini wa Ministry ya Githomo
Kuhota kuhotomia mathomo thiini wa ngathi ya githomo kia muthingi, Ministry ya githomo ikiuga mwaka ukite arutwo milioni 1 a grade ya kenda matigairwo ona ndururu ya mbeca cia mahuthiro. Akiaria ari mbere ya kamiti ya bunge ya githomo, mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Belio Kipsang ni ataririe ati thukuru cia JSS inyihiirio kigina gia ciringi bilioni 15.9. Riri aruto thukuru-ini cia JSS itanyitwo kuongerereka kinyagia aruto milioni 3.2 mwaka ukite. Unyihu wa kigina kia mahuthiro ma aruto waya gugacungiriria gutharara kwa mathomo. Who are these? We have junior school. Kuringana na mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Belio Kipsang, thirikari ndibangĩire mbeca cia mahuthiro ma aruto milioni 1 aria matanyitwo kuingira grade ya kenda mwaka ukite. On free day secondary, on the junior school funding, this one we shall not be able to fund 1 million learners, so we are requesting for 15.9 billion shillings for grade 9 when they join in January. Kipsang ataririe kamiti ya bunge ĩgiĩ githomo ati kwa ihinda iraya thirikari ndikoretwo ĩgĩkinyaniria mbeca iria ciendekithĩtio cia mahuthiro ma arutwo. Ona kuhanĩra ũguo akiuga rita rĩrĩ uyu ni undu ũngĩthararia mĩhang'o yothe ya mathomo. We are running short of 622,000 shillings in our primary schools. If nothing was to happen, I think this is one area where we can also try to see how we can be able to spread that shortfall across. But for junior school, it will be very difficult for us to proceed because a whole class has been excluded. Kamiti ino yugite hamwe na mbeca cia mahuthiro ma arutwo, tafarira ya irio mathukuru-ini, waki wa irathi na ukinyaniria wa igeranio cia kĩbũrũri iria itanyĩtwo mũthia-inĩ wa mwaka itibatie ona hanini kwehererio kana kunyihirio kigina. If 1 million students are not captured in the capitation, and which means they are not going to get their capitation money, where are these students going to get the money from? 3 main areas that you need to put a lot of emphasis on is that make sure that you have the money reach the schools. Make sure the services are felt on the ground so that you avoid a lot of grudging, a lot of complaints. Kwa ihinda riri, Ministry ya githomo yugite kuri na unyihu wa shiringi milioni 622. Ici ari mbeca cia mahuthiro ma aruto aria makoragwo na mawathe thukuru-ini cia muthingi, shiringi bilioni 15.8 cia mahuthiro ma aruto a JSS, shiringi bilioni 12.7 mbeca cia mahuthiro ma aruto a thukuru cia secondary, shiringi bilioni 5 cia urugamiriri wa igeranio na shiringi bilioni 742 cia ukinyaniria wa mihang'o ya kanjo ya igeranio bũrũri-inĩ. We have made all the necessary arrangements that we are required to do as a ministry to ensure that we are prepared to deliver the exam and assessment in October, November. And I would want to believe that in whatever way we must be able to get this resource of 5.083 billion shillings for invigilation and examination and 792 for operations of examination council. Kamiti ino oho ni tumurite ciuria cia uria tafarira ya irio mathukuru-ini ithamitio kuma rungu rwa Ministry ya githomo kinyagia ruhonge-ini rwa gutangikira mogwati guku bũrũri-ini. When somebody just sits and decides that you're going to move something that are structured, then you take it to another department. For what reasons? And I would want Treasury to tell us what interest do they have with this school feeding program. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro. Kiama kia arutani a thukuru cia secondary KUPPET ni kihete thirikari notithi ya mugomo ya thikũ 7 gikiendekithia thirikari ihingie mendekithia mao maria ni hamwe na kurekererio gwa thirĩ uria mari naguo wa motungata ma ũrigitani thikimu-inĩ ya arutani, kurutithio wĩra kwa ngirimiti ya ũiguano ya mwaka wa 2021 nginyanagia 2025 gatagati-inĩ ka mendekithia mangĩ. Gũkũ KUPPET kiuga wona mendekithia
mendekithia maya maga gukinyanirio arutani matigacokereria mathomo tamu-ini ya gatatu guothe bururi-ini. Thikũ mũgwanja nĩ kĩama kĩa arutani gĩa thukuru cia secondary KUPPET gĩkĩũria thirikari ĩhingie mendekithia mana ma arutani narua ta ũrĩa kwahotekeka. The government is to honor its concrete commitment on 4 issues critical to teachers' welfare in the country today. Hamwe na mendekithia maria thirikari yũrĩtio ĩhingie nĩ kũrekererio gwa thirĩ wa kĩgĩna kĩa motungata ma ũrigitani thikimu-inĩ ya arutani narua ta ũrĩa kwahotekeka, kuona arutani aya matiramũkĩra motungata ma ũrigitani kuma kũrĩ mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe na ma mission, ona thengia wa mbunge ya kĩbũrũri gũkorwo ethukĩire thikimu ĩno kĩgĩna gĩa ciringi birioni 15. This one has virtually collapsed due to the government failure to remit premiums for more than 6 months. Nearly all private and mission hospitals have withdrawn from the scheme. Riendekithia rĩa kerĩ nĩ kũrutithio wĩra kwa ngirimiti ya ũiguano ya mwaka wa 2021 nginyanagia mwaka wa 2025 ta ũrĩa yatabanĩirio mogarũrũku mweri-inĩ wa 8 mwaka mũhĩtũku. This agreement, which gave teachers peanuts, went through the full legal process, including its registration at the Labour and Employment Court. That of teachers cannot be negotiated. The bare minimum is its implementation and not a renegotiation. Kĩama gĩkĩ no kĩendekithĩtie kũheo marũa ma wĩra wa gũtũũra kũrĩ arutani 46,000 arĩa makoretwo marĩ rungu rwa mũbango wa internship, gũkũ makĩhoka nĩ megũkorwo mahetwo marũa maya mbere ya mũthia wa mweri ũyũ kũinĩkĩrĩra na mũcara wao wa mweri ũyũ ũkorwo wĩingĩrĩte akaunti-inĩ cia bengi ciao kiumia-inĩ gĩũkĩte. The purpose for which SRC was created was to rationalize pay and to look at how pay differentials could be harmonized. Riendekithia rĩa kana nĩ kwandĩkwo wĩra kwa arutani 20,000 a thukuru cia JSS rungu rwa mũbango wa internship, kuona kũrĩ na ũnyihu wa arutani 73,000 a thukuru cia JSS guothe bũrũri-inĩ. All stakeholders in education, starting from President William Ruto himself, all parliamentary committees and other policymakers recognize this as a priority investment in the sector. Arutani aya nĩ makũmithĩtie iremithia iria thirikari ĩrahũthĩra cia kwĩgiritania na kweherio kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 nĩguo kwaga kũhingĩrio mendekithia mao, gũkũ makĩmĩũria ĩtĩkĩre kũnina kaimana ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna. Angĩkorwo mendekithia maya matigũkorwo mahingĩtio rungu rwa thikũ mũgwanja, arutani aya nĩ manĩrĩire gũkaiga mĩrĩo yao thĩ wona thukuru ciacokereria tamu ya gatatu guothe bũrũri-inĩ. It's now time for us to tell the government that enough is enough. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Ndaciarirwo na wathe ndĩ mũnini kũrĩ andũ manyararĩte mũno, andũ mena mawathe na kũrĩ andũ angĩ nao metha nyingĩ mũno. Wambe wĩtĩkĩre atĩ niĩ ndĩ na wathe na nĩ wathe ũtagacenjia. Niĩ ndiĩrĩgagĩrĩra atĩ nĩ ngamera magũrũ. I am a living testimony.
Njĩtagwo Martin wa Janet, thabarĩ ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩ tondũ kĩ ndĩkũrehagĩra ndungata ya Ngai. No ũkorwo ũrarĩo nĩ ũndũire na wĩ mũhonoku na nĩ wendete Ngai. Gĩthima kĩa muoyo nĩ kũhe mũndũ mwĩhoko. Nĩ ndĩona kĩakire ingĩhota kũmenya tondũ ndwari ĩno nĩ ndwari ya kĩmũ. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kwingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni nguona thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite. Morito ma muingi no wagiriirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginya ri. President na thirikari iria mwithini wayo irenda gukura kiri na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tugacokia ngatho niwe guthii na mbere na unyitaniri waku tugagicokereria thiini wa gikunjo gia kere tuingire iharo-ini citu na njorua ya gitaru kia Africa na mabururi ma Commonwealth ihenya-ini ria mita 100. Ferdinand Omanyala no athiete na mbere na kwinora icoka mucini wa Miramas bururi-ini wa Faraja mbere ya kunyita itemi macindano-ini ma Paris Olympics kiumia giukite. Kuringana na Omanyala we arongoreirie gwika wega ikereka-ini ria mwaka uyu thutha wa gwika mogaruruku ma gucenjia kocha wake udumwe na kunyihia macindano maria aranyita itemi kalenda-ini ya mahenya mwaka uyu. Manyala niwe wa mathire ihinda ria keri riega itena-ini ria mita 100 mwaka uyu kuona andikithire hotani wa sekondi kenda mahenya-ini ma kwigwatira tigiti wa Olympics kiharo-ini kia Nyayo kaunti-ini ya Nairobi. After doing 9-7 in Nairobi, coach said we have to go down a bit because it was a bit distant from the Olympics. So we need to run those times at the Olympics. So coach said we need to tone it down a bit. So we did a bit of a lot of stuff before we went for Hangelo. And then coming to Hangelo, it was rainy and slippery and all that. So we couldn't say that was a perfect race. But again, a win is a win. So coming into Miramas now, post-Olympics, pre-Olympic camp, it's been nice, and we've been doing a lot of intensity work because now it's more of intensity and less of volume. So intensity is hard because it's of less recoveries and a bit of much of pushing your body into doing reps that should be the same first to the last. I'm happy with the progress. My body is responding well, and it's a low altitude area, so we're having a very good training time here, and I'm excited. I'm so excited with 12 days to go. Iharo igere cia mubira wa ikabu nicio ihingũrĩtwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri wa thirikari ya Kenya rungu rwa thukuru wa mathako Kenya Academy of Sport, ũbarũthi wa Faraja na rigi ya mũthako ũyũ ya America NBA. Iharo ici itanyĩtwo kũhũra njeki ũkũria wa mũthako ũyũ bũrũri-inĩ kuona Kenya ndikoretwo ĩgĩka wega mbĩtĩka-inĩ cia kĩmabũrũri. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya mathako Peter Tum nĩ ahinyĩrĩirie wĩrutĩri wa thirikari harĩ gũkũria mathako mothe gũkũ bũrũri-inĩ.
We are very delighted and thank the AFD for considering Kenya to be among the countries after Nigeria, Senegal, and Morocco to have the basketball experience. This is one of the initial or first partnership we've had where a facility, together in the partnership of CAS, has come to fruition. In that MOU, we agreed to work together in Kenya as the NBA for 3 key areas. One was to get the game going in schools, to improve the access to the game through schools. The second one was to work to identify elite talent in the country. And the third was to assist with getting facilities built in the country so that young people have a place to play. I'd like to extend my thanks to the NBA and to the AFD and underline the powerfulness of the partnership between those two organizations. We were pushing for this court to be commissioned before the Olympic Games. And when His Excellency the President himself took it upon himself to come and witness the signing of the MOU in the US, the whole country was full of very good things, expecting good things to come from this venture with NBA. Riboti iyo niyo yatukujira mohoro maito hwaini uyu wa umuthe tukagicokia ngatho nyingi muno makiria niwe gukorwo uri mitambo-ini Esther Wanjiru, Francisca Wangui, Jennifer Nyawira, Jacqueline Kinyua, Dan wa Total Kiruguya, Dylan na Karori meitura-ini ria Kaboge, ithe wa Maina, nyina wa Maina meitura-ini ria Barisho, Peter Mushangi arutagira wira mwena wa Kiruguya mari hamwe na mutumia wake Esther Wanjiru wa Mushangi meitura-ini ria Kimande maruga matiumaga mitambo-ini. Zakaria wa Ciondo ari mwena wa Kiruguya ni kura twirorera. Isaka Gashima, Mary Wanjiru, Patrick Gashima na mutumia wake Frida Gashima meitura-ini ria Mugwande. Mr. Katho Mutito mari hamwe na Joel Muthike Mutugi, Sophie na Wangari wa Kibanga methoko-ini ya Kiruguya. Thengio muno makiria githuako-ini ka Macharia kuma Bahati Nairobi. Thengio muno makiria tugagikujira hema itu haha ya mutamburuko wa mohoro. Ni ndirona Kigosho Live makihariria gukorwo magigutereba thiini wa tabarire no maitongoretio ni Martin wa Janet. Utuko mwega, nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuguteithanagia na Nyambura wa Musha mwathiriri witu na njira ya ciko. Utuko mwega, Ngai njega.